Nakwambia. Marĩ gĩikaro-inĩ mwena wa Naivasha, abithaa a rũhonge rwa ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA hamwe na arũgamĩrĩri kuma kaũntĩ ikũmi kũrĩa mĩtino ya barabara ĩhanĩkaga kaingĩ nĩ marugũrĩtie tabarĩra ĩrĩa ĩgũteithia kũmũrĩka na gũtuĩria mĩthiĩre ya ngari, nduthi na mĩithikiri o ũndũ ũmwe na athii a magũrũ barabara-inĩ. We have 10 counties represented, starting off from Mombasa, up through Makueni, Machakos, Kajiado, Kiambu, through Nairobi, up through Nakuru, Kericho, Kakamega, and Kisumu. So basically, we are targeting the counties along the A8 and the A104, where we have got the largest number of fatalities usually recorded. Kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginyagia mweri ũyũ wa gatano, andũ 1679 nĩ matete mĩoyo yao mĩtino-inĩ ya barabara. Harĩ ikuũ cia athii a magũrũ nĩo aingĩ marĩ 571 na atwarithia nduthi marĩ 449. Is part of the intelligent road safety management system that we're rolling out in the country, where we have now integrated with the speed limit vendors to be able to now digitally track the PSV as a calming measure of speed across the board. So this is part of the measures that we're doing, and we are planning to at least finish the integration within the next couple of weeks to ensure that now we are able to actively monitor the speed of the PSV vehicles. NTSA rĩu nĩ yambĩtie kambĩini cia kũhunjia ũmenyereri barabara-inĩ makĩria thĩinĩ wa kaũntĩ ici ikũmi, kuongerera ibandĩko cia kuonereria matereba na athii a magũrũ o ũndũ ũmwe na gũthinga marima barabara-inĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magathĩkĩtwo nĩguo kũnyihia mĩeke ya mĩtino kũhanĩka. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.